Etikia a dini ya Gĩithĩramu magĩkũngũĩra thigũkũ ya Idil Adha ũmũthĩ rĩtana nĩrĩkĩtio kũrĩ a Kenya kũhoera bũrũri na kũiga thayũ. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Mariam Mohammed hamwe na gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya thukuru-inĩ wa sekondari wa Menengai mwena ũyũ. Sisi tuna jukumu la kipekee kuhakikisha kwamba matamshi yetu na vitendo vyetu haviendi kinyume na vile Wakenya wangetaka. Ndugu zetu wale wamebahatika kwenda katika pilgrimage ama kuhiji katika Mecca, walikuwa mlima ya Arafa jana, na sisi kama Waislamu katika zile nguzo ambayo tunaambiwa lazima tutekeleze ni kwenda haji siku moja ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Atongoria ya maugĩte thirikari nĩ harĩirie kũrũa na ciĩko ciothe ciohagũku wa ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano, no ningĩ nĩ harĩ bata mũingĩ kũhoera bũrũri. Serikali hatuwezi tukakubali uhalifu ambao unafanya watu wasiishi kwa amani, wengine wakienda kusali asubuhi ama jioni wanaenda na uoga. Hilo jambo hatuwezi tukalikubali hata kidogo. Mĩcemanio ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kũndũ gũtiganĩte, atongoria maugĩte nĩ ĩteithĩtie kuona nĩ mahotithĩtie kũnina guoya na wĩkũanĩri ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ. Our unity is extremely important. Tukijipanga vizuri tunaweza kuisabika, sivyo? Kaunti-inĩ ya Kisumu mambura maya no matabanĩtio kũrĩa Kenya morĩtio gũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na ũrũmwe, ona ningĩ makĩoya mweke ũcio kũgayana na kũrĩanĩra na arĩa ahatĩrĩrĩku. Nasema lazima tusali na Waislamu wenzetu wa Kisumu ili tujadiliane hali na tusali pamoja na tufanye maombi pamoja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.